Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkuruhanĩtie anene a gĩthomo na arutani anene kuma thukuru ciothe bũrũri-inĩ, rĩu mehariria mothe ma igeranio cia KCPE na KCSE nĩmanĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra hatarĩ kĩgiria o gĩothe kĩngĩhotomia arutwo a kĩrathi gĩa kanana na kĩa form 4 kumana na gwĩka igeranio ciao. Kũringana na rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa igeranio rwa neki, namba ya arutwo arĩa mareka igeranio ici nĩongererekete. Rĩu arĩ arutwo 1,215,000 arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCPE, ũguo nakuo arutwo angĩ 831 magĩikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE. In KCSE, we have registered 831,015 candidates compared to 752,981 in 2020. That is an increase of 9.39%. Kũringana na minista wa gĩthomo Professor George Magoha, hatirĩ matanya o mothe ma uici wa igeranio gũkinyanĩra, rĩu arũgamĩrĩri othe a igeranio makĩrutĩrwo mũkana igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ. I want to confirm to you this morning that the examination has not leaked and that the first exam shall be seen after it has left the container. When you get this lock, even if you are one of those people who takes 1 or 2 after work, make sure you go back and keep the lock in a very safe place first before you go out. Don't come and start telling us that the lock is lost even on the first day. We shall not entertain that. Magoha no arutĩte mũkana kũrĩ arutwo igũrũ rĩgiĩ gũthararia thayũ, akĩgweta atĩ gũtirĩ ũndũ wothe ũngĩhotomia mĩhang'o ya igeranio ici. If you want to ban the school, our instructions are very clear. Shut down the school now. The students will come back to do the exam at the exam time. For those who succeed in banning between now and the exam, you shall come back to do your exams under the trees or under whichever condition you want. Let us stop this nonsense. Mwena-inĩ wake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩorĩtie mũingĩ wothe kwaga hahũ ya ũgitĩri rĩrĩa igeranio ici gũkorwo igĩtabanio. Rĩu akĩranĩra gũthugundwo gwa maabitha a mwanya a borithi arĩa magũkorwo makĩiga ũgitĩri makĩria icigo-inĩ iria njĩhĩre nĩ tharĩkĩra. I know we have certain security challenges in North Rift, parts of Lamu and parts of Northeastern Province. We have made special provisions for this. He has mapped these areas in the country. He has sufficient resources. He is ready, prepared for the assignment. Matiang'i no orotete atongoria icigo ici akĩmakuruhania na gũcogera ngũĩ, rĩu akĩmarutĩra rĩtana rĩa gwĩthemana na ngũĩ makĩria hingo ya igeranio. You can't spend CDF resources buying bullets and hope that that is going to solve your problem. We are all taking our children to school. That's what the modern society is doing. We take people to school. Onayo kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani ya TSC kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene Nancy Macharia nĩranĩire gũkorwo yamũrĩte arutani arĩa marĩ na ikĩro cia igũrũ cia ũigĩrĩrĩki na arĩa magũkorwo magĩteithĩrĩria kũrora igeranio ici. I wish to assure the country that all teachers are fully prepared to play their part to ensure that everything comes together as planned in the entire period of the national examinations. Igeranio cia KCPE na KCSE igĩtanywo kwambĩrĩria mweri ukite. Rĩu rũgamĩrĩri wa ministry ya gĩthomo nĩranĩirie gũkorwo rĩkĩrĩirie mehariria mothe, rĩu arutwo magĩtanywo gũikarĩra igeranio ciao na njĩra ya waragania. Harĩ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.